Mugai Gathogo na Joseph Kamau maganirwo ni ageni a mwanya itũra-inĩ rĩa Gĩacumĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mbica itanda iria mathondekete gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩciria rĩrĩa rĩamakinyĩire ciumia 2 thiru. Thutha wa kuona ũrĩa kwĩna challenges nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũgakorwo counties nĩ citirĩ na itanda cia kũigana, nĩ ndonire twĩcirie ũndũ ũtarekwo nĩ andũ na nĩguo tũhote kuona kana no tũhote gũteithĩrĩria bũrũri na thirikari itũ kuhota kudili na challenge ino ya COVID-19. Nitwa engaged muthuri mwe technical tego Paul Garoro na gitikira twikare thi tukimwenderia idea itu na kiuga no tuteithĩrĩrie na design ni ya gitanda kiu na kuma hau tukiambĩrĩria gitanda kia mbere ta wiki 2 thiru ni tuwete tukandika mbeũ njithi andu 5 wira no tuhote gukorwo tugithie na mbere twita bũrũri na tukurie economy ya bũrũri uyu witu handu ha kugiraga indo China no tukorwo twina light industries thini wa matura maitu na icagi-inĩ. Utarani wa engineer hamwe na mutukani wa meciria mao umahotithĩtie gutura gitanda giki kiria kiri no hoti wa gutungatĩra arwaru a mĩthemba yothe na makĩria ihinda rĩrĩ gutungatĩra arwaru a COVID-19 kũrũmĩrĩra ũkunderu wa itanda iria igũragwo kuma nja wa bũrũri. Akwa munie mwene ni provided design work ya gitanda kiu gacoka gathii na mbere ga engage technicians ku execute design iyo o nginya gikarikirira meciria ma mundu no mo mangi mulimit angiuga ndangihota kuria gwitu wabici-inĩ ni tukumuhe space kuria mungiita raw materials na mwambĩrĩrie guthondekera itanda icio mwahe order. President Uhuru Kenyatta kugerera rũhonge rwa kũnyabara motungata ma thirikari ni ahete mabundi aya wĩra wa gutura itanda ingĩ 500 thutha wake gũkinyĩrwo nĩ mbica ĩno. Na maũndũ maya nĩmo mũgathe Uhuru Kenyatta arageria mũno kũbacĩrĩra rĩrĩa mũrimũ ũyũ wathundũkire gũkũ bũrũri-inĩ witũ ni atwĩrire o kuma kĩambĩrĩria atĩ ni aramenya nama atĩ ũteithio wa bũrũri ũyũ ũkuma mbeũ njĩthĩ. Bũrũri-inĩ gũkinya handũ twĩke burdened no twĩ hau twĩ mbeũ njĩthĩ na twĩna ũhoti na twĩna skills tugaidĩtwo nĩ andũ arĩa mena the right knowledge nĩ tũkũhota ku overcome that challenge ya COVID. Gitanda gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua mũtũngi wa rĩera, cuma ya kũnyitĩrĩra maĩ ma mũrwaru, metha ya mwanya kũrĩ mũrwaru na no gĩtharũranio na kũmbwo werũ na njĩra hũthũ. Na igũrũ rĩa ũthundũri ũyũ maratanya kĩhote kũhũthĩra remote nĩguo gũtungatĩra mũrwaru no hũthũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia mũno thirikari nĩ wĩganie gũtũ provide na resources cia gũkũria wĩra ũcio na ku increase capacity ya itanda iria ingĩakwo. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩo, no ũyũ nĩ mũndũ wĩna bata na bũrũri wake, no ũyũ nĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari yake na bũrũri wake tondũ arateithia bũrũri wake na nĩkĩo mũgathe Uhuru Kenyatta agĩtũtũmire gũkũ. Uthundũri ta ũyũ noguo ũngĩteithĩrĩria thirikari kwĩhatũra ku mũrigo-inĩ wa wagi wa mawĩra na ingĩ kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere na gĩko ta gĩkĩ gĩa thirikari nĩkĩo kĩhingũrĩte meciria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩyumĩria na gwĩka ũrĩa mangĩhota nĩguo gwĩtiria mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Githunguri kwirira kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.